Ngatho na nigukwirite nitugukorwo na ndereti hwaini wa muthenya wa umuthi ni wega ni undu wa we uranyandikira uhoro wigi utongoria kuria matura-ini na uhoro wigi bururi haria ugikinyite na turorete na kunigukwirite tugukorwo na wakiri Wachira Waiganjo no speaker wa kuria county-ini ya Nyandarua. Karibu sana thiini wa Inooro TV muthenya wa gatano kiumia kiria kiuma na kiha kingi anake magithiko aria makwirire mirurungano. Yeah, thank you muno gicimo. Ndeke tuge maundu makieha gutuika ciana citu iroragwo ni undu wa ku demonstrate gikatiba ni right ya andu ku demonstrate ona gutuika no gukire exception indo itigathukio na maundu macio mothe no gikirora kwina munyitanire wa iguru muno na andu maranyitwo arbitrarily hatari na evidence kana kitari kuria gwitu Nyandarua nikuranyititwo anake ingi muno maida maria kwarikirie guthukio ngari 24 igicinwo na mwanake umwe akiuragwo no hi ukarora na twafuatirira CCTV to ni tukimoi haria Karau Center hatiri andu turamenya na history tayo ndirionekana Nyandarua koguo ni tuge he kiuria kirabatara gucokio ni aya maroka makaingira county cia gitaru giki gia gatagati na mageka maundu macio koguo andu acio matiari ya county ya Nyandarua na kesho macinire ngari nyingi muno cia thirikari ya county na hii ni ikinya riri kumuoete uhoro wigi magoti nturonire angi magikinyio magoti-ini na ningi magathie makacoka makarekererio aria marakinyirio hakire aria marakinyirio magoti-ini no hindi ciothe igoti rigi mundu othe agitwarwo igoti-ini nigetha charge sheet ya admitwo no nginya meet threshold ya gutuika ni gusecure conviction kana kuohwo kwa mundu ucio na evidence area nene few ingiratumikire haria ni CCTV footage tondu ya dicio ngari citu cikaraga ni kire na CCTV ne covered koguo andu acio ni maroneka magikatia magicina ngari no gutire mundu turakimenya na ni wakiona setup ya Nyandarua ta Karau ni tauni nini kwena MCA wa Karau kwena MCA wa Kaibaga they know all the locals koguo ni kwanyitirwo anake arbitrary na magitwarwo igoti-ini na makirekio naki na body na tondu cirokire igoti-ini ri evidence hi iria borithi makiri nayo kuga ni anake aya ri matigukime present igoti-ini okoro menayo na ogirora wega ta county ya Nyandarua na hihi mirurungano ino iria rakihanikire icigo nyingi cia bururi wa Kenya ira affected ya uhoro wigi mirutire ya wira ya thirikari cia county kana inyue murahutirio na njira hana reke tuge gicimo ni affect na njira nene muno tondu wa riri mahinda mothe kwina mururungano gutiri undu urathie na mbere nitakumanisha biashara ciothe ni irahingwo na oguo ndauga mirurungano ino aria maroka gwika uhalifu kana guthukia ti residents aku koguo ni urakora nginya biashara ni cia hingo supermarket ni cia hingo koguo ni takumanisha atiriri gutiri undu uragithie na mbere koguo ni kumanisha ni arugamia economy mutumia ukurokaga wira ndekuroka muthuri ukurokaga wira ndekuroka mundu wa kibarua urio kionaga ciringi ciake 500 nigetha thie ahe ciana ciake irio muthenya ucio matikuria gicimo koguo kwina thina munene muno na mandi kwina mirurungano ya Sabasaba kire tungienda kwa appeal kuri andu as much as kwina mirurungano reke indo cia muingi citige guthukio na tucoke bado tuge atiriri icio no kwina goons ciroka cikaingira gatagati ga borithi that is very dangerous it's uncalled for it is unfortunate tondu borithi yagirirwo ni gukorwo ikihe demonstrator security nigetha demonstration ikorwo peaceful na ogirora thiini andu netamariganeirwo ni uhoro wigi mirutire ya wira ya kuria county-ini thirikari ciraruta wira atia to mirurungano niyo iroya o muthenya thirikari cia county ndagikeno na we ukire speaker wa kuria county-ini ya Nyandarua mirutire ya wira ihana atia uhoro wigi nginya gukinyiriria Wanjiku atabarira itiganite tondu kuingi ni cikwamite gape yo iroka ni ndu wa gucire wea budget process irika by 30th June 31st June koguo ri thaici gutire procurement ireko tondu turarikirie budget na turahitukia koguo ni hindi budget ireko kindu gitagwo loading nigetha tucoke square one ya kwanjia procurement gwika mawira maria mothe mekwambia kurutwo koguo thaici gutire undu ati munene urahituka urathie na mbere tondu mwaka financial year ni rahingirwo na probably mawira maria marakirutitwo mothe ri riu nimo mena impact kuria kuria ground although no gugikoretwo na complaint nene muno at county level nundu wa kindu gitagwo late disbursements
COB ni akoretwo frustrate counties muno requisition cia twarwo igacererwo koguo akora ginya suppliers kana contractors matirarĩhwo in time koguo no irakirehe laxity ya muthemba koguo no twende ku appeal to the national government this financial year no twaingira 25-26 reke mbeca cia county ciririswo on time tondu ni right ya county ikatibari. In fact, national government ikoretwo ikihe counties bilioni 300 ma kindu na riu ni irakinyira mana na tondu mbeca icio cia ici cia wira ucio ri reke iririswo within time he mbeca ciukaga gicimo ikaririswo towards June mbeca icio ngikatia nacio ugakora ni cia cokio koguo kaigwa magavana makihurwo counties cikihurwo MCA makihurwo ati matirahota ku utilize ke bia no citinoka in time iyo ni gap mwenene muno tugenda ku appeal na national government ati mbeca cia county reke ciririswo on time. No ono ngirora kaingi MCAs ona ne maugite ni mekwenda makorwo makiheo kigina kiao nundu wa gukinya kuria theinie mauga nio magitindaga na andu aya we wi wa klina hihi no urobe MCA makoragwo na kigina kiao na nigetha makahota ona gwiteithiria. Proposal ya mikitwo ni county assembly forums MCA magena award fund ugirora setup ya county assembly gicimuri not ya national assembly tondu mawira ma county assembly no guthondeka mawatho legislation representation na oversight o maria mekagwo ni national assembly no githiore national assembly ni mari CDF iria ni hego mawira maria mangikatia mangirutwo koguo county assembly is a smaller brother ya national assembly koguo ri MCA magiheo ward fund gitumini giki MCA niwe uraerewa ward uri hana koguo ni araerewa projects iria ciagirirwo ni gwikwo ward iyo no tondu wira wao ni ko oversight tio meko implement eko implement or no ni executive matari na ward fund ogwati ule munene muno gicimo agikorwo he governor mataraiguana na assembly kana na MCA fulani no decide gutire maendeleo gutwara ki ward iyo koguo tiati ni MCA wa safa tati aikari agicigo kiu nikio ngena tha ici ri ona governor aria mararibera ginize national government ri uti kundu mangitwarwo tondu ena allocation yokorwo ni bilioni 7 equitable share no ginya cithie on source revenue yake niwe urarogota koguo na ward fund ni twarwagira MCA maheo ward fund nigetha mahote ku identify projects iria ciguteithia constituents ao na ona ne wekaga ni undu hakiuria kingi atabarira ici ciragitwarwo ni thirikari cia kuinua jamii ikundi citiganite na ki mitaratara eno ni teithĩtie na ki especially ginyagia kuria kwa nyugwe cire mabili na county yanyu reke tuge atiriri project yothe ya thirikari ri ni hari aria teithagia na ni hari aria tateithagia niwe ona uteithio kirehwo gicimo macinani reke kindu gitagwo goodwill ya recipient kana ya uri uramukira tari ni ugukora kundu hihi maraheana ngurwe ni ukuona ali amwe maraheo ngurwe magakorwo meteirwo ni angi haria magacigura na makendia fesho nona ucio wendia ndanateithika tondu ndangiteithika na ndari na goodwill no ningi ni ugukora riri ungi ni ateithika tondu ni athioyaga kurwe kau athi kagia twana onjorithia ginya ciekatia ciingiha koguo mitaratara yothe ya thirikari hari ari eteithagia na hari ari eteithagia tondu kwena na kingi muno ari ringi mambiriirie kuheo urakora ona ngi makiaria marauga gutire kindu inima na tuge resources stone limited ire wakora hiya na keta 10 makiheo nduthi imwe koguo ni gukora hena challenge tondu kindu kia muingiri gitiri ndokeirwo no ni ukukora makirwa mataraiguana ni undu wa management koguo limitation ya resources ni challenge imwe nene muno he distribution ya indo ici no kindu kiria gia bata muno ri ningi ni fairness ya distribution ya resources icio na kuri ikundi iria iraheo tondu ngiheo milioni imwe ri ndungihota county yothe ya 700,000 na ungirora kaingi undu ni sustainable ukirora thirikari ringi uhoro wigi guthondekera mbeu njithi mawira guthondeka mawira kuria ginya shagini ni sustainable na ringi kuringana na uge waku ndeto-ini ino gwiciria mbeu njithi gicimo we have no choice no ginya gwethwo sustainable jira sustainable cia kudina umenye Kenya as per population census area yari hau ina andu milioni 55
70% ya andũ acio nĩ below 35 years. Yes. Nĩo mbeũ njĩthĩ. 80% ya andũ acio mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra. Na nĩkĩo ũrona mĩrũrũngano ĩno. Gwĩciria ũngĩrora mĩrũrũngano ĩno he kĩndũ kĩmwe kuona. Ĩra-orchestratewo nĩ mbeũ njĩthĩ. Yes. Tondũ ciana ici nĩ ciagĩthomithirio nĩ President Mwai Kibaki, arahurũka horo. Ciana ici nĩ andũ ogĩ. Yes. No matirĩ na mawĩra. Gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ. Mũndũ mũgĩ ũtarĩ wĩra na nĩ mũhũtu, gũtirĩ mũndũ atangĩta dadi. Na nĩkĩo mĩrũrũngano ĩno ndĩngĩthira. Ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo. Tariu na kule gwitũ Nyandarua kwĩrĩga gũka mũcaina fulani an investor andĩkire ciana almost 400. Ndenda kuga atĩa. Ku create a peaceful environment for investors. Yes. Taxes maya marahũrĩrĩrwo rĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Nĩgetha investor moke, manufacturers aingĩ, ciana ici citũ cione mawe na bado kũgĩe na initiatives cia kũmambĩria kaũndũ. TVETs ici technical courses nĩcio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthomithio mũno. Tondũ mwana wĩkĩte diploma ya BA na mwana wĩkĩte kothi ya gũcinĩrĩra. Ũyũ wĩkĩte ya gũcinĩrĩra no agũre kamacini na athiĩ harĩa na ambie gũcinĩrĩra. Ũyũ wĩkĩte BA no nginya ethe kawĩra angĩruta handũ wabici na gũtirĩ mawĩra. But no nginya bũrũri ũyũ harĩa tũrĩ tumenye mbeũ njĩthĩ. Ũngĩririkana hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki arehe concept ĩno ya nduthi. Nduthi ciatuĩka zero rated hĩndĩ ĩyo nĩ andĩkire anake aingĩ mũno mawĩra. Anake arĩa me nduthi-inĩ gĩcimo kao me mũciĩ-rĩ angĩrĩ ũgwati. Koguo it's a challenge to the government. Na tũgĩthiĩ ũguo ndĩrona mathaa maitũ me hakuhĩ kũrĩkĩrĩra mũthenya wa Monday ũgakorwo arĩ mũthenya wa Sabasaba. Ndigĩ kuma Sabasaba ya tene, Sabasaba ya ihinda rĩrĩ na rĩu nĩ ĩrakuruhania mbeũ njĩthĩ. Tũbatiĩ to pick lessons ihana atĩa. Ũngĩrora Sabasaba kuma hĩndĩ ya Matibarĩ marwagĩra the multi-party, the second liberation, kũgĩa na ciama nyingĩ. No ũngĩrora rĩu ya thaa ici-rĩ, mararũĩra liberation from the current regime. Tondũ manakĩhota-rĩ, ti kwega. Kaba tũkauga, ti kwega. Na nĩkĩo ũguo ndauga, ũngĩrora mĩrũrũngano ĩra-orchestratewo nĩ mbeũ njĩthĩ. Tondũ matirĩ na mawĩra. Matirĩ na mawĩra, gũtirĩ na gĩa kũrĩa. Na no kũhinyĩrĩrwo nĩ thirikari. Arabu atongoria rĩngĩ arĩa twĩ nao magatuĩka very arrogant, extremely arrogant. Gũgacoka gũgakorwo na expenditure ingĩ cirariga kana nĩ ta rĩu ũmũthĩ ndona kanitha ya 1.2 billion na no njega tondũ Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ. No ũngĩrora mĩtaratara ĩrĩa ĩratũmĩrwo rĩ kanitha gwakwo State House rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe agakorwo nĩ mbeca ciake rĩ nĩ ũkũria kana nĩ rigo private resources neta ni speakers residence jake kanitha kana we uke gukoroyo media wake kanitha ndweti gwaku wewe mwandikwo guku nona na kuri ali president ri na keno mwandikwo wa Wanjiku koguo any project to be done there must be public participation na maundu mangi tondu tatu ri ni tuo tura evoke emotions nyingi rĩngĩ waigua State House ni ya renovate na billion cigana ukaigua MP ni mongererwo mbia ukaigua andũ no makarakara makauga kũrathiĩ ũguo na cina cana iregire kũruta wĩra tũtiratiritwo koguo nĩ kuona mĩrũrũngano ĩgĩũka no bado nĩ ngwenda ku appeal to the public na njĩra ciothe na rũrũngani othe reke tugerie na njĩra ciothe demonstration ici cikorwo ci peaceful tutigathũkie biacara cia andũ tondũ tutirĩ na bũrũri ũngĩ Kenya noguo bũrũri witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tukirikia solution niki ya maundu maya mothe mbeũ njĩthĩ no marathie na mbere makirikagia thukuru atongoria nao no turona uria maratwarithia muingi solution ya maundu maya mothe ingiuma kũ kũringana nawe wakiri solution ya maundu maya mothe gicimo no proper leadership angikorwo henda mathia irite Kenya ni corruption tutingiuga ati to tuli aingi gutinge manageka China ya andu makiria ma bilioni 1 unemployment is almost zero to ni mathire muno manufacturing na magi create mawira maingi muno ungirora Singapore ya andu milioni 5 unemployment is almost zero koguo na njira nguhiri mabũrũri macio tondu ma peak after Kenya kwanza ta Singapore niki gitumite makinye hau makinyite ni gukorwo matari na corruption ungirora maundu maingi twina moguku PPP ino public private partnership no irute wira wega muno ona airport icio ciragwo na Adani na nao PPP no cirute wira but kiuria mitaratara ya gukinya hau ri ihana atia
Tari indo ta SGR ri ni cirutaga wira na ni deliver no gakiuria gukinya hau ri are we using the turatumira mitaratara iria miega ka kwina ungumania koguo ni ngiuga leadership ni kindu gia bata muno twambe tugie na the right leadership twage na leadership iria yo kuma hu mikakati ino yengi yothe ni ku implementika tondu ngi implement undu tari na proper leadership. Okay, thegi ho agicoko geithia andu Nyandarua nigumageithia muno na ndamageithia muno MCO the kuria Nyandarua na nginya ikaria kuria gwitu Njororo constituency kuria njiareirwo. Okay, thank you muno. Wachira Waiganjo na wakiri orodo mwena speaker wa county ya Nyandarua. Mwena uri ungi wa studio ndona Martin Munene ni aingira ni undu wa tabarira ya thande cia kiumia giki uria maundu marageikarite na ndona kirungarite wega niwe ngugutiga moko-ini make ugie na weekend njega mururi wa Inooro TV tucemanie muthenya wa Jumatatu. Gitagwo Gicimo Joseph.